Rĩu mabengi nĩ mambĩrĩirie kũmũrĩka andũ arĩa kana customers arĩa makĩrĩ igweta inene kũmataha indo. Kambuni kana bengi ya Ecobank rĩu nĩyo ĩkoretwo ĩthiĩte na ĩrenda gũkorwo ĩgĩtaha andũ arĩa mendagia maguta megwĩtwo Hashi Energy, Nairobi, Naikuru, Gĩthumo, Eldoret, Mombatha makĩenda gũcokerio mbeca ciao ciringi birioni ithano. Mabengi mangĩ marĩa makoretwo magĩtahĩte kana mathiĩte magoti-inĩ kwenda gũtaha andũ makombeire mbeca nĩ KCB, Equity Group, Absa Bank Kenya nĩ makoretwo makĩenda gũgĩtaha andũ makombeire mbeca. Reke tũkinyie hau, reke tũthiĩ kũrĩa ũcenjania-inĩ wa mbeca na tũkũririkanie atĩ ũmũthĩ wĩna ciringi nuthu milioni Kware mbeca maisha namba nĩ 727272. Dora mũthikĩrĩria ĩrũgamĩire ciringi 143 na thendi inya, pound ĩrĩ ciringi 182, nayo euro ĩrĩ ciringi 157 na thendi ithano. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria.